mbere kuhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakuhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ. Na rĩu Ngai witũ no tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ guoko gwaku gũtũkinyĩtie haha marĩa tũhĩtũkĩire mwaka-inĩ ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai witũ nĩ ũtũĩ, amwe noguo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ndũrĩ ũratũrekereria Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthiĩ ũgĩtũrathimaga na mbura, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Ona marĩa mangĩ Ngai witũ maingĩ ũtwĩkĩire nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wamo. Na rĩu atongoria aitũ Mwathani, hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria our Archbishop, abishofu aitũ othe thĩinĩ wa province ya Kenya, mũbishofu wa diocese itũ ya Thika, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha tũikare wega, ningĩ nĩgetha tũgũkenagie Mwathani, tũitĩrĩrie ithuothe kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Tunyitanire ihoya rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru tagwo Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Kwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya. Tũkwenda kũigua maũndũ marĩa marĩ kuo. Mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ tũkũgatha Mwathani nĩ tondũ wa kũmũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake kĩroko kĩa ũmũthĩ, na makĩria tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte kũraihu mwaka-inĩ ũyũ, na rĩu twĩ mweri-inĩ wa December, rĩrĩa twĩ hakuhĩ mũno mũno gũcerehekea Christmas, rĩrĩa tũririkanaga ũrĩa Jesu atwendire na wendo mũnene na agĩũka na njĩra ya kwĩnyihia kũnene, agĩciarwo nĩgetha acoke atũkũũre na atũhonokie. Koguo mũigue mwĩ karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ithuothe tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo kwĩ na mũndũ mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ, no arũgame twamũkĩre ngeithi ciake kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo ndũrĩ wathoma na ithuĩ, no ũrũgame. Jesu arogocwo. Tamarĩtwa njĩtagwo Patricia Muya, na niĩ ndĩ mũgeni itũũra rĩrĩ rĩa Thika. Ndokĩte nĩ ũndũ wa ũtungata wa thibitarĩ. Ndagĩkorerwo nĩ Sunday gũkũ gwitũ nĩ Naivasha na wa kanitha wa AIC, no ciana ici ndĩ kwao mathomaga kanitha gũkũ. Maranjĩra mami nĩ kũrĩ kanitha wa Gĩkũyũ. Ndakĩmera nĩ ngagĩthiĩ njigue kiugo gĩa gũthiĩ gĩkĩnjĩkĩraga hinya, ona ngĩnyuaga ndawa, na nĩ ngenete tondũ nĩ mũnyamũkĩire mwahe handũ thome hamwe na inyuĩ, na nĩ ngũgĩcoka gwitũ mahinda mangĩ. Jesu amũrathime. Nĩwe
nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũthoma na ithuĩ na rĩrĩa ũrĩcoka Naivasha ũgathiĩ na ngeithi citũ na ciana ciaku ũthiĩ na mbere na gũci encourage mokage gũthoma gũkũ kaingĩ. Thengio nĩ gũka ona ithuothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka twĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ kuma kwĩ mũtungatĩri witũ Vika. Sunday no twerekeire ya mweri 24 nĩ tũgakorwo na gĩathĩ thĩinĩ wa service citũ ciothe, tũthiĩ tũgĩthagathaga gatagatĩ-inĩ gaka ga kiumia nĩgetha gwĩkinya Jumapili tũgakorwo twĩharĩirie nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwamũkĩra ngwatanĩro theru. Mweri 25 wakorwo kwĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũgakorwo na Christmas service na tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe kuma thaa 3:30 na nĩ wega nĩ tondũ tũgakorwo na kĩo gĩathĩ na mũkristiano kwĩ service atagĩrĩirwo nĩ kwaga service ya Christmas nĩ tondũ harĩ ithuĩ nĩwe tũririkanagia ũrĩa twaciarĩirwo mũhonokia Jesu agĩũka nĩ tondũ wa gũtwenda. Na service ya Easter mũkristiano nĩ wega kwaga gũtĩra Good Friday na Easter Sunday, icio ta kristiano nĩ wega gũikara tũgĩcimenyaga na tũkĩmenyagĩrĩra ũhoro ũcio nĩ tondũ nĩcio kĩene kĩa ũkristiano witũ. Koguo mweri 25 nĩ tũgakorwo na service ĩmwe. Macio mangĩ nĩ tũraririkanio atĩ rĩu tũtirĩkoragwo na bulletin irĩtũmagwo ngurubu-inĩ citũ cia mahoya. Kũu nĩ kwĩrĩtũmagwo thĩinĩ wa woro ĩyo, na ũgĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya mahoya nĩ harĩkoragwo na kanyamũ karĩkagĩrwo harĩa thĩinĩ wa thimũ wa TV citũ kana harĩa mũrango-inĩ wĩna thimũ hera ũrĩa wĩke nĩgetha ũkagĩa na bulletin hau nĩgetha ũkona maũndũ marĩa mekuo. Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na gũtũkinyĩria wega wake na gũtũgitĩra mahinda maya ma Christmas. Arĩa megũkorwo magĩthiĩ magĩe na thabarĩ njega na mũndũ emenyerere nĩgetha tũtikanoke Januari kũrĩra. Nĩ wega gũkena no nĩ wega kũmenyaga atĩ tũrĩ akristiano tũkagĩaga na mĩhaka nĩgetha tũtigakĩre mĩhaka ĩrĩa Mwathani atũigĩire. Mbarikiwe sana. Mchungaji, karibu. Thank you ithe wa Mwaniki nĩ tondũ wa hau atukinye. Nĩ kwenda gũcũnga mũhera nĩ tondũ wa gũka ndĩmũcerere, ti kwenda ngwendete gwĩka ũguo no kaũndũ gatũma nemwo nĩ gũka tũkĩambĩria service. Please accept my apology, ti mũtugo wakwa gwĩka ũguo na nĩ ngwenda kũhoya mũndekere. Nĩ ngwenda kũria family ĩrĩa ĩratwĩrĩte no mende gũka gũcokia ngatho ũmũthĩ, family iria maratwĩrĩte no mende gũka gũcokia ngatho ũmũthĩ moke meke ũguo kahinda gaka na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. There's a family manjĩrĩ nĩ maremirwo nĩ gũka gũkũ mweri 10 Sunday where arĩ kuo. Please come at this particular time if you are here. Ashiakuitire mehaka kono mothe torio muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ Ebeneza. Aya, tithes, offering, thanksgiving. Tithes and thanksgiving, you may come. Na bahasha cia first fruits, you can still come with them. Arĩa magũcibatara ci harĩa thutha nĩ makũnengererio as we continue. Ningehota gũtarĩria, ningehota gũtarĩria, oh ningehota gũtarĩria, niwĩkĩte magegania, ningehota gũtarĩria, niwĩkĩte magegania.
wĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania. Twagũcokeria ngatho Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mĩbango yaku igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ, na ũkahe andũ aku mawĩra ma kũruta marĩa matũmaga mone indo cia gwĩteithia o ene ona gũgũtungata, na nĩkĩo rĩmwe marehaga na rĩmwe makarehe ciĩ nyingĩ makĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngoro cia andũ a Mwathani nĩ hingũre kũrĩ we, na magakũhoya tũthiage na mbere na kũmarathimaga hĩndĩ ciothe. Nĩtũgũkũhoya nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao, families ciao, arĩa metanĩtio nao, ona arĩa makoragwo marĩ a ũtungata ũmwe nao na marutithanagia mawĩra namo. Mwathani twakũhoya atĩ indo ici marehire gĩcunjĩ gĩa 10 itũme iria matigwo nacio thĩinĩ wa moko mao ciongerereke nĩ tondũ wa ũtungata waku. Gĩcirathime na ũciĩke wega, matongoragie rĩrĩa magũcihũthĩra. Indo icio ciatigwo thĩinĩ wa ũgitĩri wayo, twakũhoya ciongerereke maita igana kwa igana. Nĩtwakĩbetiria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha, nĩgetha gĩtũre kĩmahumbĩrĩte hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Mwathani akũrathime. The Lord bless you. Mwathi wakwa ngũtungate, ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku, o kũu hema-inĩ ciaku, ndũrenda raya o kuo, ndũrenda ongoretio nĩwe. Bwana asifiwe. Tutikira kurugama. Studio. Bwana asifiwe. Tegera tugoshe Mwathani. Tumwire nĩ wega nĩ ũndũ hau atukinyithĩtie. Tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wothe. Agatũtongoria, agatũgitĩra, agatũrĩra mbara. Tũtwatigio ro wiki igĩrĩ tũingĩre mwaka mwerũ. Tumwire nĩ wega gũtũiguĩra mahoya maitũ, gũtũhingĩria. Studio, give us that song. Tumwire nĩ wega muno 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 nĩ hau atukinyĩtie. Sawa. Rohe ũguo na kũdansi ũguo na kwĩini ũguo, nĩ ũguo. Nĩ wega mũno mũno Baba, Ngai ũcokagia mahoya, nginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na goci. Nĩ wega mũno mũno Baba, Ngai ũcokagia mahoya, nginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na goci. Wewe mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara, ewe mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. Ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩragĩra wĩra waku, ngĩgwĩtaga marĩtwa maku. Ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩragĩra wĩra waku, ngĩgwĩtaga
Muthamaki Muruthi wa Juda, komanda wa bara. Ona hau tũtigĩtie no twetereire Mwathani atũhotanĩre atũtorie. Bwana asifiwe. Oka Jesu kanĩngwetereire. Oka Jesu owe akirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩngwendete ndone mothe mathĩ. Oka Jesu kanĩngwetereire. Oka Jesu owe akirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ. Ndone mothe mathĩ. menyete Ĩno nĩ mũgeni njetereire o mũthenya mwerũ. kwanĩra Oya ũmĩrĩru nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. Oka Jesu Kanĩngwetereire. Oka Jesu oya kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ. nĩguo baba Ndorie mothe mathĩ. ĩwe arutaga Ũthĩni kĩara-inĩ hĩndĩ ya mahuti ũkamwambararia. nĩguo marĩ Yanĩre na nene we wĩkai na ndũhana mũndũ. Oka Jesu Kanĩngwetereire. Oka baba Oya kirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩngwendete ndorie mothe mathĩ. gĩtwarĩ mũndũ Arĩ mũtumumu rĩtwa rĩake etagwo Batimayo. Jesu akĩhĩtũka yanĩrĩra akĩnjiguĩra tha. Oka Jesu Kanĩngwetereire. Oka baba Oya kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ. nĩguo baba Ndorie mothe mathĩ. Oka Jesu Kanĩngwetereire. Oka baba Oya kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ. nĩguo baba Ndorie mothe mathĩ. ĩni kanitha-inĩ Rĩrĩa kwaga thayũ. nĩguo gĩthĩna Ara na magerio twagĩrĩirwo tũnyitane moko. nĩtwĩte baba Oke atũhe thayũ. Oka Jesu Kanĩngwetereire. Oka baba Oya kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ. nĩguo baba Ndorie mothe mathĩ. Oka Jesu Kanĩngwetereire. Oka baba Oya kirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ. Ndorie mothe mathĩ. ciitũ Rĩrĩa kwaga thayũ. kwagĩa thĩna Ara na mĩrimũ twagĩrĩirwo tũnyitane moko. nĩtwĩte baba Oke atũhe thayũ. Oka Jesu Kanĩngwetereire. Oka Jesu Oya kirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩngwendete ndorie mothe mathĩ. Tũũre Jesu. Hallelujah. Tũthiĩ na mbere na kũmwĩta mĩciĩ-inĩ itũ, bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, tũmwe nĩ tũmwetereire nĩgetha oke atũhe thayũ, tũrĩkĩrĩrie mwaka wega tũrĩ ahotani, tũrĩe Christmas wega, tũkiumagara tũgĩthiĩ na ngari, tũgĩthiĩ magũrũ, tũgĩkuo nĩ nduthi, arĩa mekũmbũka, arĩa megũthiĩ na mũgithi. There is none. Mwathani atũrangĩre thakame yake tũigane, nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta nĩgetha atũhe thayũ. Wĩ wa ma, wĩ wa ma,
Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, mufatara hinda-inĩ rĩrĩ no mũcokerie ngatho nĩ hau agũkinyĩtie na harĩa agũkuĩte kuma Januari kinya ihinda-inĩ rĩrĩ no mũrona mwaka ũkĩrĩkĩra nĩ ũkwenda kũrĩkĩra nake twagũtĩĩa Mwathani tondũ we mũtugi we wĩ hinya wĩ wama wĩ mũtugi wĩ mũtũiguĩri tha wĩ mũtũhonia wĩ mũtũhonokia nĩtuonete magegania maku na ũhotani waku Mwathani nĩ ũtũrũĩrĩire mbara Mwathani twaiga we wĩ mũthamaki komanda wa mbara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩtũkuonete we worship you Jehovah tũkĩrĩkĩrĩria mwaka tũkwenda gũkuona tũkwenda kũraha mawĩko maku tũkora Mwathani ũtũtuge ũtũgegie ũtuonie magegania maku ũtũrangĩre ũtũtware through the Christmas season to celebrate you above coming as a savior and a Messiah in our lives tũkwenda gũkuona hamwe na family citũ tũkĩongana nĩgetha tũkũngũĩre na tũgũthathaiye. We want to experience you, to have a moment to thank you for your goodness in our lives. We thank you, Jehovah. We give you glory. We wama, tha ciaku igũrũ ritũ ikoragwo irĩ tha njigũ o mũthenya na nĩkĩo Mwathani twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa hinya na kĩa ũnene rĩrĩa tũrwarĩte Mwathani nĩtũhonaga rĩrĩa tũnyamarĩkĩte nĩtũnyamarũrũkaga na rĩrĩa Mwathani tũrĩtwo nĩ hinya nĩtuongagĩrĩra hinya mĩaraho ya ũmũthĩ tuoka kũrĩ we Mwathani tũkwĩre atĩ ũguo ũrĩ wa ma nĩguo ngoro citũ ciĩtĩkĩtie atĩ ndũgũthiĩ mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũkorwo hamwe na ithuĩ twagwĩta Mwathani nĩ tondũ wa gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ arĩa mangĩkorwo marwarĩte ũke ũmahonie arĩa marĩ gũkuhĩ kũrĩ ithuĩ na arĩa marĩ kũraihu ũmaririkane na njĩra nene tũkũmũririkana nyina wa Joseph Gĩthae ũrĩa ũkoretwo atakũigua wega na ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũciari wa ũmwe witũ wa Sunday school Mwathani ũmũririkanage na ũmwĩkage wega twakũhoya atĩ bamĩrĩ ĩyo ũmĩhe kĩrĩa gĩothe mabatarairio nĩkĩo
na nigetha makirora maitũ ao Mwathani mamũrore matongoretio nĩwe. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani kwĩna andũ marĩ na mabataro matiganĩte, amwe magakorwo mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmbeca, na we Ngai nĩwe ũrehaga ũhonio kwa arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Twakũhoya wega waku maihũrĩrĩre na ũtwaranage nao hĩndĩ ciothe mawĩra-inĩ marĩa mao mangĩkorwo mathũkĩte kana magathiĩ thĩ. We wambaragia na ũkaheana new lease of life, ũmahe ũtoria mwerũ, tondũ we wĩ Ngai ũtoranagia maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo tũkwenda kwaria igũrũ rĩ mũndũ wothe ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, atĩ kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka, ũcemanie na mabataro maitũ ta ũrĩa ũngĩona magĩrĩire Mwathani, ũtũhingĩrie matanya ma ngoro citũ. Twahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ othe, ũmerũhagĩrie hinya hĩndĩ ciothe na ũmatugage hĩndĩ ciothe. Gatagatĩ-inĩ gaitũ arĩa magũkaire na magagwĩtia maũndũ maingĩ, ũroka Mwathani ũmahingĩrie. Arĩa marĩ na ciana magũcokia cukuru Januari, ũromahe irio iria makũbataranio nĩcio. Arĩa marĩ na ciana igũthiĩ form 1, ũromahingũrĩra ndirica ciaku cia matũũra cia kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa makũbataranio nĩkĩo. Ũka Mwathani ũtũririkane na ũmeke wega ũgĩtwĩka, nigetha Mwathani maũndũ maitũ magĩrĩre. Ũguo nĩguo tũkwenda kũhoya igũrũ rĩa ũtungata witũ o mũndũ kĩũmbe, ithuĩ hamwe na leaders aya tũratungata nao, ona hamwe na andũ arĩa tũrĩ nao athuri a kanitha. Mwathani ũroka na ũrehe irathimo ciaku iria itemagwo thutha nĩ kĩeha igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ. Ũka Mwathani ũtũhotanĩre, tũririkane, tũhingũrĩre kĩrathimo gĩaku, tũitĩrĩrie irĩmi rĩaku rĩa matu rĩa wega na rĩa thayũ, na nĩgetha maũndũ maitũ magacĩre. Twenere na kũrĩ we mĩaraho ya ũmũthĩ, tũtongorie ũrĩa ũngĩenda, na nĩgetha tũgĩe na warahoku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twenere na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũthagathage mũhunjia rũu rwandĩkĩtwo hau thĩ. Tukunyiha mbere yaku Mwathani mũigua tha, we wokire gũkũ thĩ ĩno nĩgetha ũtũkũũre Mwathani, na tũgĩe na thayũ na gĩkeno thĩinĩ waku.
twanyiha mbere ya mahinda maya tukihoya gutungatirwo niwe Mwathani, tukihoya Mwathani kurithio na kuheo irio cia ngoro niwe, maroho maitu Mwathani marohunio niwe, maronyotorwo niwe Mwathani. Na kahinda gaka Mwathani tugicurania uhoro wa kahindi no ya thiguku, Mwathani tugwita nigetha ukorwo uri hamwe na ithuĩ, tuike Mwathani mekugocithia rĩtwa rĩaku, na Mwathani tugunuke thĩinĩ waku. Twagutia Mwathani, twagukumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Merry Christmas. Twĩ hĩndĩ ya thigũkũ, ona korwo ndikĩrĩ ĩrakinya, tũratara thikũ itarĩ nyingĩ, nĩ thikũ 7 itigarĩte nĩgetha tukinye mweri 25, na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ egũtũkinyia hau na tukagĩa na hĩndĩ ya gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũkũri witũ. Nĩ honoketio nĩ Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩramũgatha nĩ ũndũ wa kũnjikaria thĩinĩ wake na kũhitha wĩtĩkio wakwa thĩinĩ wake. Honokio wake nĩ ndĩraũkenera kĩroko gĩkĩ, na ndĩramũgatha nĩ ũndũ wa kahinda gaka hete nĩgetha tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Mwathani, gĩcokagĩria mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa kũhe rũtha ngorwo ngĩrũgama haha. O toguo twaina tũreharĩria ũhoro wa gũka kana kũririkana gũka kwa Jesũ Kristo gũkũ thĩ, na twarora mwaka nĩ gũthira rũrathira. Nĩ mwaka ũkoretwo na maũndũ maingĩ harĩa twambĩrĩirie, matanya twarĩ namo, na thabarĩ tũthiĩte cia mĩthemba itiganĩte. Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Gũkoretwo na mĩambato, gũkoretwo na mĩikũrũko, tũhũranĩte na maũndũ matiganĩte njĩra-inĩ ĩyo, no Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna itũmi njiganu cia kũmũgatha na kũmũcokeria ngatho. Na tũkĩririkana gũciarwo gwake, no tũracũthĩrĩria tũkona maũndũ marĩa makoretwo magĩtũritũhĩire, maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya, kũmwe nĩ gũkoretwo na nduma nyingĩ, o mũthenya maũndũ makagarũrũka, marĩa tũramenyerete magakorwo timo meho, magoka mangĩ merũ, matiroka me mahũthũ, makoretwo magoka me maritũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Twacũthĩrĩria mbere tũkona ta nduma ĩrĩ nyingĩ kũrĩa tũrorete, tũkona hihi ta mwambato kana irĩma ta cinene hanini gũkĩra iria tũhĩtũkĩire, mĩkuru ĩkarika mũno gũkĩra hihi iria tũgereire, no Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na tũkĩrora mathomo marĩa tũthomire, tũkuona mũnabii Isaia akĩandĩkĩra andũ a Isiraeli, amandĩkagĩra hĩndĩ kwarĩ na ũhoro wao gũtharĩkĩrwo nĩ andũ a Syria, ũhoro wao gũtahwo, na hihi macũthĩrĩria maũndũ marĩa mamathiũrũrũkĩirie hĩndĩ ĩyo, mahota gũkorwo hihi monaga maritũhĩirwo mũno. O toguo na ithuĩ tũrona tũritũhĩirwo nĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, o toguo hihi tũtarona ũtheri njĩra-inĩ citũ, onao marĩ hĩndĩ ta ĩyo. No agĩkinya handũ akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ harĩ na ũhoro mwega ekũmahe ũhoro waguo, atĩ kũrĩa marorete nĩ marĩa mametereire mbere yao, atĩ nĩ gũkũgĩa na ũtheri njĩra-inĩ ciao, na kũrĩa maikarĩte nduma-inĩ Ngai nĩ ekũrehe ũtheri wake. Akĩmera atĩ gũtikũgĩa na hĩndĩ ya gũthira gatagatĩ-inĩ kao, no nĩ gũkũgĩa na hĩndĩ ya kuongerereka, na nĩ gũkũgĩa na hĩndĩ ya gĩkeno, ta mũndũ agĩkenera magetha kana hihi ta andũ makĩgayana indo matahĩte. Akĩmera atĩ nĩ gũkũgĩa na ũthamaki ũngĩ mwerũ, ũthamaki ũgũkorwo ũrĩ wa thayũ, na ũthamaki megũkenera ũhoro waguo. Na hiyo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ hihi harĩ na ũhoro wa kwaria ũhoro waguo, ũhoro mwega, ũndũ hitũ kwagĩrĩra tũgĩthiĩ gũcerekera Christmas. Maũndũ marĩa tũkuĩte na marigwa tũkuĩte, hihi tũgũkorwo nayo tũgĩthiĩ kũririkana gũciarwo kwa mũkũri witũ Jesũ Kristo. Maũndũ maya no makorwo matũikarĩire meciria-inĩ na magatwagithia thayũ, gĩkeno gĩkaga gatagatĩ gaitũ tondũ tũtiramenya ũrĩa gũgũikara.
no kũrĩ na ũhoro mwega ũrĩa Ngai aratwĩrĩra thĩinĩ gĩake, ũhoro wa kwaũrwo macoki, ũhoro wa kũgĩa na gĩkeno, na ũhoro wa gũikara ũtheri-inĩ ũrĩa ũgũka nĩ tondũ wa gũkorwo twĩnyitithanĩtie na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Twenyitanĩire na Mwathani Jesu Kristo, twetĩkĩra athi na mbere gũthamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atuĩke nĩwe ũrathamaka meciria-inĩ maitũ, athamake ngoro-inĩ citũ, tũgĩe na thirikari yake thĩinĩ witũ. Tũrerwo thĩinĩ wa kiugo kĩa thĩinĩ wa Isaya atĩ ũthamaki ũrĩ cianda-inĩ kana thirikari ĩrĩ cianda-inĩ cia mwana ũyũ ũraciarwo nĩwe Jesu Kristo. Na rĩrĩa twetĩkĩra athamake thĩinĩ witũ Jesu Kristo, twamwĩtĩkĩria nĩ arĩtũrehagĩra maũndũ mega. Akorwo nĩ ũndũ tũgĩteire hinya, ũndũ tũrabatara ũteithio wa meciria, ũteithio kĩroho, ona ũteithio wa mbeca na maũndũ marĩa mangĩ tũbataragio nĩmo, tũkamenya thĩinĩ wa Kristo ũcio ũraciarwo nĩ tũkwĩonera maũndũ macio. Rĩrĩa egũthamaka thĩinĩ witũ, nĩ tũkũgĩa na muonere mwerũ, nĩ tũkũgĩa na hinya rĩrĩa tũkũhoya. We mũthamaki mwene hinya wothe agĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ, gũtirĩ ona ũndũ ũmwe ũngĩhanda mbere yake, nĩ tondũ ena hinya wa kũina maũndũ macio mothe. Tũkamenya atĩ nĩ tũrĩikaraga tũrĩ andũ mendetwo, ona twaga andũ megũtũkenia kana megũtwenda gũkũ thĩ, tũkamenya Ngai nĩ atwendete, nĩ Ngai ithe witũ, na wendo wake kũrĩ ithuĩ ndũthutũkanagia na ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga. Tũkamenya atĩ twĩ thĩinĩ wake, we mũnene wa thayũ Jesu Kristo oka, nĩ tũrĩgĩaga na thayũ, ona tũkagerera maũndũ-inĩ maritũ, tũkamenya e hamwe na ithuĩ, na tũkagĩa na kũũmĩrĩria, na tũkamenya atĩ Mũrungu mwene hinya wothe, mũnene wa thayũ, arĩ hamwe na ithuĩ. Tũrocũthĩrĩria gũciarwo kwa Jesu Kristo na njĩra njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ. Nĩ tũyaine nake kwa kahinda tũmwĩtĩkĩrĩte, na kuma twamenyire ũhoro wake, nĩ tũĩ ũrĩa atwaranĩte na ithuĩ. Karokorwo ge kahinda ga kũmenyana nake na njĩra ĩngĩ njerũ, karokorwo ge kahinda ga kũrikĩra thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ na kũmenyana na Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tũĩ kahinda gaka nĩko tũgĩaga na hĩndĩ ya gũcerekea na bamĩrĩ citũ, tũkagĩa na ngwatanĩro twĩ hamwe, tũkĩruga, tũkĩrĩa, tũgĩthiĩ thabarĩ, tũgĩthiĩ gwethana kana kũmenya mũndũ witũ hihi ng'ania atũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Gaka nĩko kahinda tũgĩa na hĩndĩ ya kũhorera, na tũkagĩa na hĩndĩ ya gũcokia meciria na thutha na gũcũrania marĩa tũgereire thĩinĩ wamo. Tũkĩgaya na indo ici Ngai atũhete rĩ, na mahinda maitũ rĩ, Ngai arotũteithia atĩ niĩ na andũ arĩa tũgũtũngana nao tũtuĩke a kũũmanĩrĩria. Nawe kũrĩ ũrĩ, Ngai akũhe thayũ na agũteithie kũũmĩrĩria arĩa mũrĩkorwo mũkĩgwatanĩra nao. Ũrogĩa na hĩndĩ ya kũrehe ndũmĩrĩri njega ya ũhoreri ya Jesu Kristo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, na thĩinĩ gatagatĩ ka arata aitũ na andũ arĩa othe tũtiranagia nao. Karokorwo ge kahinda ga kũgayana ũhoro wa wega wa Mwathani, o ta ũrĩa araika moimĩrĩire arĩithi a mbũri hĩndĩ ĩyo ũtukũ kũmera ũhoro mwega na ngumo njega ya gũciarwo kwa Jesu Kristo. Karokorwo ge kahinda gaitũ na ithuĩ kũgayana ũhoro wa wendo wa Mwathani na andũ arĩa Ngai arehete gatagatĩ-inĩ gaitũ. Karokorwo ge kahinda ga kweheria guoya, atĩ toguo mũraika erire arĩithi acio atĩ matige gwĩtigĩra nĩ tondũ ũhoro ũrĩa naguo nĩ ũhoro mwega. Karokorwo ge kahinda gaitũ na ithuĩ ga kũũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kahinda ga kũũmĩrĩria na gũteithia ũcio ũngĩ agĩe na kũũmĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani, nĩ kũmenya atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩma maũndũ nĩ maritũ, na tũtiroiga atĩ nĩ mekũhũtha, tũtiroiga atĩ nĩ gũkwagĩrĩra hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, no twehoka Mwathani nĩ egũtũhe thayũ atĩ na kĩrĩa kanini tũgũkorwo tũrĩ nakĩo tũhote gwĩkenera tũrĩ thĩinĩ wake. Na Ngai atũheteithie tũtuĩke aira ega a ũhoro wake hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ĩno, na tũmenyithie andũ arĩa angĩ atĩ nĩ mendetwo nĩ Ngai na atĩ nĩ enda kũmeka wega ona kahinda gaka. Tũheane ũhoro wa gĩkeno kĩrĩa Ngai aheanaga, twarie ũhoro wa thayũ ũrĩa umanaga na Ngai na ũrĩa aheanaga thĩinĩ wa kiugo gĩake agaire kũrĩ roho wake. Gakorwo ge kahinda tiga gũkorwo na mathũgũta maingĩ kana maũndũ ma gũtwagithia thayũ, no gakorwo ge kahinda ga kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa Mwathani. Reke tũkĩharĩrie atĩ thigũkũ ĩno hakĩrĩ maũndũ marĩa mangĩ tũgũgĩka. No mũhaka tũgũre indo, no mũhaka tũruge, no mũhaka tũrĩe, no mũhaka tũnyuanĩre hamwe, no mũhaka twĩke maũndũ macio mothe. No atũgĩka macio mothe rĩ, reke tũgĩe na thayũ thĩinĩ wa Kristo. Reke tũgĩe na tũmathe thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumaga na Ngai. Tũmathe
wega wake uria we wiki aheanaga na tuhoya ati ni egutwehereria marĩa matũritũhĩire. Toguo Aisiraeli meragwo nĩ mekwehererio ũhoro wa gũkorwo magĩtahwo na ũhoro wa gũkorwo mahinyĩrĩirio. Tuhoya tona ithuĩ kahinda gaka nĩguo Ngai egũtuohora maũndũ marĩa matuohete meciria-inĩ maitũ, maũndũ marĩa matuohete ngoro-inĩ citũ, maũndũ marĩa matũritũhĩire, atĩ macio nĩmo Ngai egũtwehereria. Indo ciothe ikoretwo igĩtũhinyĩrĩria atĩ nĩ gũtuĩka cia gũcinwo nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo na hinya wa Ngai ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩrĩa tuĩka ihoya rĩakwa, rĩrĩa tuĩka ihoya rĩaku, makorwo me mahoya maitũ atĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũkũgĩa na hĩndĩ ya kũmenya Ngai na njĩra ĩngĩ njerũ, atĩ mwana ũyũ ũraciarwo ndũrĩ Jesũ Kristo mũnene wa thayũ rĩ, ũguo nĩguo tũkwĩgwatĩra thĩinĩ wa kahinda gaka ga thigũkũ ĩno. Atĩ ti maũndũ marĩa tũkũhutia kana marĩa tũkuona, no nĩ kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo thĩinĩ witũ nĩ Mwathani, kĩheo kĩa thayũ, kĩu nĩkĩo tũkũhoya, kĩheo gĩa gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na thĩinĩ, kĩu nĩkĩo tũgũtuĩka kwĩgwatĩra kahinda gaka. Na atĩ twakwĩgwatĩra nĩ tũkũhota kinya kũgana na acio angĩ onao megwatĩre kĩheo kĩu, magĩe na thayũ na magĩe na gĩkeno kahinda gaka tũkĩririkana ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Tũririkane atĩ Jesũ nĩwe gĩtũmi gĩa thigũkũ ĩno, tũtigatahwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ matũthiũrũrũkĩirie, tũtigatahwo nĩ mĩago na maũndũ ma ikeno marĩa tuonaga matũthiũrũrũkĩirie. Tũririkane atĩ tũraririkana gũciarwo gwa Kristo, ũrĩa arĩ we mũnene wa thayũ, ũrĩa arĩ we mũheani wa gĩkeno, ũrĩa arĩ we mũthamaki ũrĩa ũthamakaga na thayũ mahinda marĩ mothe. Arotũthamakĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe na atuonie njĩra ciake, atĩ kũrĩa kũrarĩ na nduma ũtheri wake ũtũmũrĩkĩre. Tũtige gũikara nduma-inĩ, tũtige gũthiĩ nduma-inĩ, no tũthiage na ũtheri wake, tũkĩonagĩra wega wake matukũ maitũ mothe. Arotũteithie Mwathani na tũhe hinya ona wa kwĩra acio angĩ tũrũgame ta ira ehokeku, toguo tũhoire thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũhana ta Johana Mũbatithania, tũtuĩke aira ehokeku thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa nyũmba yake, gwitũ mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ maitũ na kũrĩa guothe Ngai arĩtũtwaraga, tũtuĩke ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũheana ũhoro ũcio mwega wake. Na tũhana ta mũnabii Isaia, tũkĩheana maũndũ marĩa mega megũka. Gũtiramakania kũhana ihinda rĩrĩ, gũtiramakania ũrĩa kũragwetwo na ũrĩa hihi andũ mararia gũikara matukũ marĩa tũgũthiĩ na mbere. Tũmenye atĩ twĩ na Ngai, ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ akenu, tũgũkorwo tũrĩ andũ mena thayũ, tũgũkorwo tũrĩ andũ mekuongerereka maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩake. Ngai arogĩtũteithia na tũhotithie na ũndũ wa kwenda gwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twagũkumia we mwene hinya wothe. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ ũguo twĩrĩire maũndũ manene ona gũtekũmakania ũrĩa kũhana kahinda gaka. Twakĩhoya atĩ Ngai mwega tũkĩririkana gũciarwo gwaku, atĩ thayũ waku mũingĩ nĩguo ũgũtũikaria na nĩ ũgũtũhe Mwathani gĩkeno gĩaku kĩoneke nĩ kinya andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie onao makerirĩria kũmenyana nawe. Indo iria ciothe tũbatairwo nĩcio Mwathani ona kahinda gaka, guoko gwaku kwĩna hinya wa gũtũhe. Akorwo nĩ mbeca Mwathani, kũgitĩrwo barabara-inĩ, akorwo Mwathani nĩ ũhoro wa ngwatanĩro njega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na arata aitũ Mwathani, macio mothe Mwathani nĩ tũkwĩgwatĩra kuma guoko-inĩ gwaku, na nĩ gũthiĩ na mbere na kũgocwo na kwambarario nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgũtwĩka wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twagũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa hau twa mũrũ wa ithe witũ, tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya magegania. Ngai witũ arogwĩka wega na akũrathime. Nĩ tondũ wa kũheana mĩhothi itũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo namba 46 studio namba 86 please, tũrehe iheo citũ tũkĩinaga rwĩmbo rũu. Maikarĩte thĩ ũtukũ 86 maikarĩte thĩ ũtukũ.
tucokie ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku Mũthamaki, ona nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku theru Jehova, na to ũguo Mwathani ũgatũhe kinyagia indo cia gũkũrutĩra Ngai Ithe witũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũkũranĩire Mũthamaki mwene hinya wothe indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we Mũthamaki mwene hinya wothe. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra ici Mwathani iria twakũrutĩra Jehova Ngai Ithe witũ, na nĩgetha irute wĩra waku Jehova Ngai. Citheria Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai. Na ithuĩ Baba twaruta Mũthamaki, tĩkĩra Baba kũrathima wĩra wa moko maitũ Mwathani, tĩkĩra kũrathima meciria maitũ Mwathani, tĩkĩra Mũthamaki mwene hinya wothe ona kũgitĩra indo iria ciothe ũtũhete Jehova Ngai wa Isiraeli Ithe witũ. Ĩtĩkĩre gũtwaranaga hamwe na ithuĩ Mũthamaki mwene hinya wothe, Mũthamaki ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai Ithe witũ ona kũhũnia ngoro, gũikara gũkĩhũnagia ngoro citũ Mũthamaki mwene hinya wothe, na nĩgetha tũgũtungatagĩre Mwathani na njĩra o ciothe Ngai Ithe witũ. O wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya twagũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩna ithuĩ service ĩno. Tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera wega wa Ngai o tukĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa gũtungata hamwe na ithuĩ mwaka ũgakinya hau ũkinyĩte. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho na njĩra nene. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu mwega, na nĩ wega kũmwĩra ũguo andũ arĩa makĩiguaga atĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega, and we really appreciate. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu, nĩ tondũ rĩrĩa mwatungata andũ aya nĩ maiguaga makenete. Kana mũtikenaga nĩ andũ aya? Tũtikiuga wabarikiwe. Thank you muno ithe wa mwandiki, thank you Esther, thank you Alice, na thank you muno mũndũ gwĩtwo Evans ona Laban mena Ann matarĩ haha. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mwĩre thengio na inyuĩ acirika a kanitha wa St Monica na athuri a kanitha Gideon na arĩa angĩ mũkoragwo nao. Tũtioyaga ũhoro ũcio na ũhũthũ. Inyuĩ members twaya kũremwo nĩ gũka kũmwĩra thengio nĩ tondũ wa mwaka mwega mũkoretwo hamwe na ithuĩ, o mũndũ rĩake. Please ĩtĩkĩrai nĩ twĩtĩkĩrĩte na nĩ tũkenete tondũ wa gũtungata na inyuĩ. Rekei twambararie moko maitũ twamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Tũgũcokeria ngatho Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani ũgatũmaga maũndũ maitũ mothe maikare ũrĩa we ũngĩenda. Rĩrĩa Mwathani watũma wĩra witũ ũrutĩke, rĩrĩa Mwathani watũrathima na maũndũ maingĩ na manene no mamwe tũtangĩcirĩria, tũkwenda gũkũhe ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũtwĩkĩte na hau ũtũkinyĩtie. Wiki Mwathani tũrete irathimo ciaku thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, thĩinĩ wa kũrĩa ũtũhete biacara. Tũrakũhe na kĩrathimo kĩu gĩtwarane na ithuĩ wiki ĩno. Arĩa mangiumagara umagare nao no matware thayũ. Na rĩu Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na kahũa, mũcere na waru, kahũa na macani. Mawĩra manyu namo marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ ona iria ingĩ ciothe. Ngai wamu arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu na cia airĩtu na cia anake, ariũ na anyũkwa na arĩ anyũkwa, maitũguo na thoguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra tha andũ anyu arĩa othe makomete thibitarĩ-inĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ, arĩa othe maracaka nĩ gũtigwo nĩ endwa ao, atumia othe a ndigwa, athuri a ndigwa, ciana ciothe iria ciũrĩtwo nĩ aciari. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Tũnyitanĩre ithuothe thĩinĩ wa rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩgetha tumage na wiki ya kĩrathimo. Ngai amũrathime.
mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo. Ĩnicũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya. Nĩ arĩa maregire ũhoro wa ma, makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ.